Mũcemanio-inĩ na andĩki a mohoro o rĩngĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ateanĩirie ciũria cia kũgeria gũkinyĩra kĩhumo kĩa ungumania thibitarĩ-inĩ cia maigĩrĩra na ciũria ciĩgiĩ thirĩ kũrĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na iria irĩ rungu wa kanitha. Maya mokĩte rĩrĩ thibitarĩ cia icagi-inĩ na mataũni-inĩ cia andũ kĩũmbe ruba gũkĩrĩra ministry ĩno nĩ kwĩgucia na kwaga kũrĩha thibitarĩ ciao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kuma mũbango wa SHA warugũrio na makĩria kũhingĩra ritho mbeca iria metagia matangĩkĩra arwaru kũhĩtũkĩra SHA ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kwĩgucia kwa motungata ma ũrigitani makĩhe thirikari mũkana wa kũrũgamia motungata makĩhũthĩra SHA. St. Mary has a contractual obligation with the Social Health Authority. They are the ones who signed. So let them go to Social Health Authority, ask what is their claim, how much they have been paid, why they are not being paid. Okay? Please don't speak. If Rufa have issues, all their press statement I have answered here. They have sent me. Either you choose to work for nation or you choose to be to replace Dr. Brian Lushenga. Duale augĩte ũthuthuria mbaranginyo wa thibitarĩ iria irikĩte harĩ ungumania hamwe na thibitarĩ iria irerĩkana nĩ cia mathara nĩ wambĩkĩtwo iria cigĩte birioni 10 hatĩka-inĩ ya kũrĩra. Penalties for providers who knowingly or fraudulently alter information to defraud the authority. Later in my press statement, I'll give you the various method in which this fraud was being perpetuated by these health facilities in whose claim totaling 10.6 billion have been rejected. Ona kũrĩ ũguo, augĩte thibitarĩ 45 cirorete kũhingwo kiumia gĩkĩ kũrũmĩrĩra kwaga gũkinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire na itũmi ingĩ itiganĩte ihinda-inĩ rĩrĩ irathũrimwo nĩ honge cia ũthuthuria. We are in the process of degazetting a further 45 facilities who have been flagged for fraudulent activities, and investigations shall be commencing very soon. So before Friday, another 45 facilities will be degazetted. Maya mokĩte rĩrĩ Aden Duale athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe mũbango wa SHA akiuga nĩ ũrakinyanĩria marĩhi ma thibitarĩ ũrĩa kwagĩrĩire na mathirĩ ma SHA marĩa matarĩhĩtwo marĩ matĩna-inĩ ma mũthia kũrekererio amu no nginya ũthuthuria ũtabanio gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩire. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.